ciharĩte thaa imwe cia rũcinĩ mũthenya wa Wednesday wetatu harĩ kiumia gakunyita ũgeni thĩinĩ wa mitambo itũ. Ĩno nĩ ceceni ya Mũthingi TV tukimemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi County number 47. Rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni Wa Wambugu gĩkunyita ũgeni thĩinĩ wa mitambo itũ na ya Ngai ngatho nĩ kwarahuka hamwe naniĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ nĩ arahukania hamwe nawe twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo nĩ warahuka. Kĩu nĩ kĩama kĩa mbere Ngai akũringĩra. Karibuni sana. Ĩno nĩ tabarira ya Igaguriro na yambagia thaa ĩmwe kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho mũno harĩ inyuĩ mwarahũkĩte hamwe na ithuĩ na arĩa othe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ. Karibuni sana, twambanĩrĩrie hamwe. Ũthiĩte wega mũno makĩria nĩ tarĩki 4 thikũ ya kana harĩ mweri ũyũ wa October, mweri no mwĩthĩ na nĩ tũgĩthiĩte wega, nĩ tũkinyũkithĩtie wega, nĩ tuonete irathimo cia Ngai cia mbura o tũgĩkĩhokaga nĩ gũkura mbura ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ mbura ya kĩrathimo na ti mbura ya miunangĩko ĩtorĩa gũgĩkoretwo gũgĩtanywo. No wega we wĩ hau ũkorwo ũgĩthagathaga nĩ tondũ gũtikĩũĩkaine uria gũgĩkorwo gũkĩhana. No tũrakĩhoya Ngai atĩ nĩ gũgũkorwo gũkĩrĩ kwega. Karibuni sana inyuothe mũratwĩrora, inyuothe mũtwĩroragĩra kuma nja cia bũrũri, asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũhĩmbĩria na gũtũnyita ũgeni. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo namo thĩinĩ wa mitambo ĩno itũ. Nĩ tũgũkorwo na ũhoro wĩgĩmaine na kũmũrĩka ngathĩti na twambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Ningĩ tũingĩre harĩ kũmũrĩka ngathĩti na kumanagia na hau no tũgũkorwo tũkĩrĩ na njamba ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thothaitĩ. Ngathĩti tũkũmũrĩka na David Buthia, Bishop Patrick Kariuki nake nĩ akwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa thothaitĩ, na ningĩ nĩ tũgũkorwo na pastor wa kuma kũrĩa CFF Juja Farm tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmainie kũnyihanyihia ngahĩha thĩinĩ wa ihiko. Ĩno nĩ ndereti twarĩ nayo kiumia kĩhĩtũku na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmĩtindĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo mũthenya ũhana arĩ mũthenya wa Wednesday. Ngũngũĩre ngatha ciothe kũrĩa ikoragwo na iria iratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na ũmwe nyendete mũno ũgwĩtwo Bishop Teresia Wambui Kahiga wa Church of Revelation God's Power Ministry Kafiria wa Ithaka. Ũcio nĩ bishop wakwa na nĩ mũciari wakwa wa kĩroho, na arĩa othe mũtungataga ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona atumia othe harĩa marĩ a maitũ aitũ a cũcũ aitũ. Mũndũ wĩ hau wĩtaga mũhĩrĩga wa Sara. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday ũrĩa tũmakũngũyagĩra tũgakĩmakũngũĩra. Ona my sister gwĩtwo Faith nĩ ageithĩke mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ngatha citũ. No ũngĩkorwo na kahũa, no ũkorwo na kaũndũ gwĩna mũndũ kahũa, mwĩre nĩ ũngenagia, mwĩre wĩ wa bata, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtheremagia rũrĩrĩ na tũkemakũngũĩre na njĩra njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria na no waranĩrie naniĩ. Page yakwa ya Facebook ni @Muthoni Wa Wambugu Nyarari na no kĩaranĩrie hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra page itũ nayo ya wĩra-inĩ @Mũthingi TV. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kĩrauma thĩinĩ wa Thessalonians wa kerĩ kamũhariga Thessalonike wa kerĩ ithatũ kamuhariga gatatu. Yes, 2 Thessalonians 3 verse 3. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Mwathani nĩwe wa kwĩhokeka, nake we agatũma mũikarage mũrũmĩte wega, nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega na amũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Njokere oro rĩngĩ 2 Thessalonians 3 verse 3. Ĩndĩ Mwathani nĩwe wa kwĩhokeka, nake nĩwe ũgatũma mũikarage mũrũmĩte wega na amũgitagĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Haha tũraheo assurance, total assurance ya God's protection kana ũgitĩri wa Ngai. Mweri ũyũ ũrĩ mwerũ arĩ tarĩki 4 mweri wa 10, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia harĩ mwaka, na Ngai nĩ arauga no agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũgitĩra kumanaga na ũrĩa mũũru. We nĩwe wa kwĩhokeka, hatirĩ mũndũ ũngĩhoka, andũ nĩ matuĩkire matingĩhokeka anymore, na arĩa mũciaranĩirwo ona arĩa mwĩtaga arata a hakuhĩ. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ we nĩ wa kwĩhokeka, we hĩndĩ ciothe wa mũkaĩra nĩ akũiguaga, na Ngai ndaroraga gĩthithi, ndaroraga icoka, we ndamakaga ũrĩa ithuĩ tũroraga maũthĩ. We nĩ wa kwĩhokeka, we ndahakĩkaga, na nĩkĩo etagwo Ngai, na we nĩ Mwathani nĩ tondũ we nĩ wa gwathana, netagwo Ngai mũrathimi. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, arĩ tũgitagĩra kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũrĩa mũũru nĩ ngoma na mbũtũ ciothe
cia ndumaine ona thu ciothe na ni ari tugitagira kuma kuri uria muru Ngai aratweka wa gutugitira ona muthenya wa umuthi ona mweri uyu ona mwaka ugithie guthira Ngai arokorwo hamwe na ithuĩ na ritwa riake rirogocwo ndamwendithiria muthenya mwega murathime muthenya mukugitirwo ni Jehova maundu-ini manyu mothe imathiro-ini cianyu mawira-ini manyu na cianyu na mawira ona mithire yanyu kuria guothe mugutinda itiendo-ini cianyu Ngai arotweka wa kumugitira ritwa riake rirogocwo tukigwa nyarĩrĩ-inĩ cia Jehova na nigetha akorwo agitutongoria muthenya wa umuthi tondu nowe utheri witu ngimwendithiria muthenya mwega aria othe muraumagara aria marethagathaga gukorwo makiambĩrĩria muthenya aria marathi mathukuru aria muragithagathaga gwika maundu matiganite Ngai arotweka wa kumugitira rucini rwa umuthi tindai thayo na ni tukiambanĩrĩrie njenjie ngia na nigetha tugiko tukiingira uhoro-ini ungi tukimurika ngatheti citu rucini rwa umuthi ndina ngatheti igĩrĩ The Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard mothio ma ngatheti ici The Daily Nation irauga Ruto reverses Uhuru's shilling 6 billion Telcom ruhonge rwigie utambia na ni tukihoro wigie ruhonge rwa thimu ya Telcom ngatheti irauga now it's questioning the Kenya Kwanza government yesterday overturned a decision by the Uhuru Kenyatta administration to purchase a 60% stake in Telcom Kenya just days to the 2022 general election. Mari maogaruruku maria marekeka ni thirikari ire kogwa kahinda gaka nituonete maundu maria meketwo ni thirikari ya president wa hau kabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nayo thirikari ya Kenya Kwanza igitongorio ni mundu gwitwo William Samoei Ruto igikaru mogaruruku na haha ni uhoro wigi mainie na kugura gwa kiganda kana gwa kambuni ino ya Telcom mani tukumurika na warie muno makiria na gatheti kauga and directed UK Private Investment Fund Haloes and its Kenyan's affiliate Jamhuri Holdings to refund the money paid for the acquisition. Igacoke kauga Kenya Kwanza Azimio clash over the IEBC poll audit uyu ni uhoro wigi kigomano kiria kiragithie na mbere na ni thutha kamiti ya andu 10 gukorwo magicagurwo kuria Bomas of Kenya makorwo makirehe miario ya uiguithanio gatagati ka mung'ethaniro na thirikari miario ni rathire na mbere muthenya wa ira ona gugituika matina korwo makiguithaniria uyu ni uhoro wigi gwa kuhingurwo gwa server na ni ithurano iria ciakorirwo igitabanio mwaka muhituku 2022 na undu uyu ni ratumire mage gukorwo makiguithaniria miario ni korwo itigaritio thikũ nini ikorwo igikirika na riu gutironeka matunda megmainie na miario ni tukumurika ripoti yo gatheti ya The Standard nayo uthio wayo irauga Ruto Raila clash over ideas at dialogue meeting no uhoro cio gatheti ya The Daily Nation irahutia igakiuga Azimio and Kenya Kwanza yesterday differed on Kenya's future and how to resolve electoral injustice when they submitted their views to the National Dialogue Committee. Government sides want nothing to do with the audit of last year's election, whereas at the opposition still insists it won and review is needed. Review is needed. Tukakiona thirikari yo nira uga ithurano ni ciahanikire gugikianirwo muhotani gugithio igoti-ini nario rigikorikianirira ni amahotana na matirona gitumi gia gucoka maundu-ini macio no mung'ethaniro ukauga apana wacha tufunguliwe server ni tondu ni marona ni mahotanire ni mwaka umwe ina thiko hituku na maundu maya ni makorwo magikihanika na gugakirikana ni marenda makorwo makirorwo no thirikari ndirenda marauga ni maundu makorirwo magigikika na magakianirwo muhotani no na tugakiona maundu macio magikirehe kwaga kuiguithaniria thiini wa mĩario iragithie na mbere Bomas of Kenya. Turning point for the Catholic Church oni horo ndako ngithoma ona ni wandehera kiriga ni tondu kanitha wa Katoliki ni urenda gukorwo gitikiria ihiko cia huromwe uguo niguo ngatheti irauga The Daily Nation nikambitio horo cio page 2 The Standard oro naguo page 2 as well atikinuthia na kama makahikanagia na ti undu mwega gikiwona but ni murugamo wa kanitha wa Catholic Church could bless the same sex couples but that says Pope Francis na nitoko tukimurika maundu macio. Kenya raised concern as bishop meet in Rome nitukumurika maya na warie muno makiria no horo wigie Michelle Ntalami nituyo ni socialite na ni mundu ukikaireta influencer na ni araikorirwo agikiuga mbica ciake ni ciahuthirikire uru thiini wa television imwe na nigetha igikihũthĩke kũgathĩrĩria movie imwe na TV series na ndagĩkoretwo akĩhoya rũtho rĩu nĩathiĩte igoti-inĩ akĩenda gũthita
television yao macio tukumurika tugithie na mbere Rucini Rwa Umuthi horo wigie aria magithuthuragia uigirирiki wa indo guku bururi-ini nayo niyo riboti gutuma tuko tugikiria nigetha tucokererie hari kumurika ngatheti citu na warie tugucimurika na David Buthia on economist ne mugi wa mathabu ma kibururi na riboti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩheanwo mũthenya wa ira mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩgĩthũrima ũigĩrĩrĩki wa indo na nĩyo KEBS mbere ya kanjo ya abunge na nĩ marakorirwo magĩkĩheana maũndũ marĩa makorirwo magunĩkanio kũririkana nĩ kwarĩ na ndũmĩrĩri yarekereirio atĩ mũcere warĩ na thumu nĩ warekereirio thoko-inĩ na ũgĩkorwo gĩkĩendio na nĩ marĩ makĩria ma ngonia 10,000 rĩu nĩ maraumirire mbere ya gũkorwo magĩtarĩria magĩkiuga ũrĩa mũcere ũcio wakorirwo ũgĩkĩrekerio thoko-inĩ ndĩrenda tũikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũkũmũrĩka tũgĩthiaga na mbere na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu thiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni Wa Wambugu Nyarari Rucini Rwa Umuthi aranĩria na niĩ njĩra warahũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ nĩ mũthenya wa Wednesday tũthiĩte wega mũno makĩria mweri no mwĩthĩ na tũgagĩcokia ngatho nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra hamwe nawe nĩ gũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ mũndũ ũretwo Thuita wa Wangui wĩ Naivasha ĩyo nĩ mũrugi wa keki na nĩ njorua hakinya nĩ maũndũ morugi nĩ arauga arĩ mĩtambo-inĩ na kanjĩra njarahũre andũ othe na mafans othe atabarira ya Igaguriro asante sana mundu gwitwa waweru wa keyboard inyuothe ninguko ngithoma ndũmĩrĩri cingicokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu Kenya nyamũkĩre riboti ĩno tuone ũrĩa mũcere ũyũ ũrĩa kũrerĩkana warĩ na thumu wakorirwo ũgĩkĩrekererio ona wa gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũkana no nĩ wakungirio wara na ũgĩkorwo kĩenderio a Kenya na ithuĩ tũkĩgũra tũgĩkĩrĩa reke twambe tũikĩrie na riboti ĩyo. Do affirm that the evidence I shall give before this committee, the matters under its consideration shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth. Ruhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS hamwe na ruhonge rwa gũthũrima thumu indo-inĩ Anti-Counterfeit Authority nĩ cikinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ thũgũrĩ iganda hamwe na thothaitĩ nĩguo gũtheria makĩria ndeto ĩgiĩ kũrekererio kwa mũcere wa thumu thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The allegations that are floated here are majorly touching the matter to do with counterfeit. A reference is made to the letter reference NADDC/trade/2023/042 dated 30th August 2023 that invited me to appear before this honorable committee today and to give responses to the release of pearl rice at the port of Mombasa. Nĩ thutha wa riboti gũcabithio nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga atĩ ngonia 10,000 cia mũcere wa pearl biryani kuma bũrũri-inĩ wa Pakistan nĩ warekereirio thoko-inĩ ya bũrũri ũtarĩ mũkinyanĩru ikĩro. Articles published on August 25, 2023 contained sensational and misleading information that has the potential to tarnish the reputation of the authority and its officials unfairly. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩneanĩtwo nĩ atongoria a honge ici cierĩ, Mbugua Njoroge hamwe na Esther Ngari, mũcere ũcio nĩ wagereirie ithimi ciothe na kuonekana atĩ warĩ mũkinyanĩru ikĩro iria cibataranagia nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. The sample was tested by KEBS as per the attached Annex 2 laboratory report. Upon review of the test report, it was established that the rice complied with the requirements of grade 1 requirements. These measures were undertaken to conclusively ascertain the suitability of the rice for human consumption and to ensure it did not pose any risk to public health. Oho kĩũria kĩa gĩtũmi kĩa rũhonge rwa Anti-Counterfeit Authority kwaga gũkorwo gĩkĩrutĩra wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa KPA nĩ gĩtumũrĩte nganja harĩ wagĩrĩru wa indo kuona nĩ mabatiĩ gũthũrima indo iria ciraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Let me first seek one clarity. There was such a time that counterfeit were indicating that they are not part of the Mombasa port agencies that does that important job of counterfeit checking in Mombasa. Can it now be confirmed? In terms of our presence in the ports of Mombasa, I wish to confirm that in 2019, the head of public service issued a policy directive that removed ACA from the port of Mombasa, and we are directed that we should be working in collaboration with other agencies that were categorized as Tier 1
like KEBS and KRA. Riu ruhonge rwa Anti-Counterfeit Authority nimereire muingi kwaga nganja hari uhuthiri wa indo kuona nimeke that important job of counterfeit checking in Mombasa. Can it now be confirmed? In terms of our presence in the ports of Mombasa, I wish to confirm that in 2019, the head of public service issued a policy directive that removed ACA from the port of Mombasa, and we are directed that we should be working in collaboration with other agencies that were categorized as Tier 1, like KEBS and KRA. Riu ruhonge rwa Anti-Counterfeit Authority nimereire muingi kwaga nganja hari uhuthiri wa indo kuona nimekireire wira wao na gutire kindu gitari kiagiriru kingiingira thoko. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tayari muthathauri wa gatheti na nĩ njamba ndongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makĩria hakinya nĩ ũhũri wa mathabu ma bũrũri na ũtwarithia na ũkũria wa bũrũri ohĩgĩrĩire hau na ti ũngĩ nĩ David Buthia tĩrĩa mbere gũkorwo arĩ gũkũ na tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka reke ĩkĩre mĩwani ahote gũcimũramũra ũrĩa cigĩtarie. Karibu sana twakena kũnyitanĩra nawe. Good morning. Good morning. Nĩguo njoe ihinda rĩrĩ kũgeithia rũrĩrĩ rwitũ othe handũ othe marĩ. Iga nĩ ngenaga mũno nĩ gũcoka gũkũ, ngakena mũno nĩ kwĩona saraũndi-inĩ ĩno, na ngagĩkena tondũ ona ndathiĩ nĩ ngũkoragwo na andũ aingĩ mũno ndĩmeroragĩra ndĩ gwitũ mũciĩ. Ngakena mũno nĩ program ĩno nĩguo na njuge nĩ ngenete ũhoro harĩa ira kũrĩa njikaraga mwena wa Utawala. Nĩ handũ ndĩragũrire mũtu ciringi 150. Kũ no rĩ kũ ũcũrũ wa ngima. Ndĩraigua ndĩ very encouraged, ndĩrona nĩ tũrathiĩ in the right trajectory. Ona gũtuĩka ndiĩ kana nĩ ofa kana nĩ kĩ, no nĩ ndĩragũrire mũtu na ĩyo nĩ festival. Christmas comes early. Mũtu na arabu ndĩracoka ndĩraigua ũru mũno na nĩngugĩte ndakinya ũguo na itekĩte ũndũ ũngĩ no nginya nguga. Nĩ kararĩ na ka video karatrendaga kanjũ ya Nairobi makĩharass mũtumia ũrarĩ physically disabled tondũ nĩ arega kũrĩha igoti rĩa kanjũ na nĩ aronekaga video-inĩ kau akĩhũrwo na tũgakĩigua nĩ ũhoro mũru mũno na ko no tũkĩhote kuona gwĩtia magoti kũrĩ andũ acio physically challenged no twage kũma assault na oko no tuhote ona gũbanga mĩbango twĩta thirikari cia county na cia national government no tuhote ku exempt andũ acio makoragwo physically challenged to nginya marĩhaga igoti kĩa hinya mũndũ ũkorwo na hinya wa kũrĩha igoti rĩa kanjũ rĩarĩkwo arĩhe no konde angĩhota rĩ mũtaratara ũrĩa mwega wa gũtũma mũndũ arĩhe igoti nĩ ũbuatwo kondo tũtingĩhota kũme exempt kũrĩha magoti ma kanjũ. Nĩ ma tondũ ũcio nĩo marutaga direct ti arĩa marengagwo thĩinĩ wa pesa acio marutaga direct kwĩ kanjũ na hĩndĩ rĩmwe mũndũ agaga kũruta tondũ ndarĩ na wainũka nĩ gũthiĩ kũrarĩra ũgakĩona nĩ kaba weterere mũthigari wa kanjũ hau mwanĩrie nake ũngĩaga kuona mũndũ ũkũhota gũkwarĩria rĩ mahota kũrũa tondũ rĩu ndũrĩ na nĩ ũrenda gũthũkũma. Rĩu ko kwahotekeka gũthondekwo atĩ mũndũ ndakahũragwo agĩtio igoti rĩ better than mbica ĩyo yagĩconokwo tweroreire mũthenya wa ira. Nĩguo na nĩ rekire wega kwa kũnjikĩria ndaigua ũru naniĩ no nĩ twakena ciĩko ta icio nĩ tũraragia ira tũkauga ũrĩa andũ maumĩtwo nĩ ũmũndũ nĩ tũkũmũrĩka kamũrĩa tũnyitanĩire na Buthia ngũririkania gĩkabũ gitũ kĩgĩmaine na kuza biz kũhũra njeki we mũhũri wa biacara wĩ hau ũrathiĩ harĩ ha M-Pesa lipa na M-Pesa ũgekĩra paybill number 825454 account ũgekĩra kiugo mũthingi ũgekĩra ciringi 20 gũthiĩ igana rĩmwe na no wĩkĩre maita maingĩ rita makĩria ma rita rĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩ increase chances cia gũkorwo ũkĩhotanĩra thutha ithaa rĩmwe kũraheanwo 2,000 na kĩmanjĩka kĩa mbeca thaa 4 kĩraheanwo 100 rĩa 20 mũthenya wa ũmũthĩ koguo korwo gĩka ũguo
Hali halipa na M-Pesa ugekira paybill number 825454 na kio account ugekira kiugo muthingi ugekira mbeca ciaku na pin number weterere ithaa ria thaa igere thaa ithatu na thaa inya nacio nĩ ũkũrĩheanwo draw ĩyo nene nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ Kuza Biz arĩ weta mũhotani wa mbeca icio. Nĩ tũcoke harĩ kũmũrĩka ngathĩti mũndũ gwĩtwo Nguthia ngathĩti cia Daily Nation ĩrona ũrĩa maũndũ magĩkĩhana na harĩ riboti ya Makia Ngimaingia na kanitha wa Katoliki haha ni tukumurika icio tugicithiranie. But the first page irauga atiriri Ruto Raila clash over ideas at the dialogue na ni mucemanio rathire na mbere kuria Bomas of Kenya itiria mbere gukoretwo na micemanio iyo twambiririe no thio wa ngathĩti ya The Standard nirona ni gukona udio thiini na miario ya Azimio na Kenya Kwanza iko itometaga Kalonzo Musyoka Imani Chungwa led committee led. Oh. Dead. Niko koleto na crash of ideas. Na nidirikanaga miario no ekiambia kuria nitugite ati eke gukorwo na crash of ideas. Tondu yo nikio gitumikira gitumite makorwo magithie ku tondu ikoni matira iguithania ikoni mana iguithania ri gutigire na miario yo. No kiria tuonete ni ati miena yeri ni koretwo ikiumia muno maundu maria enyitirire atondu wigagwo atiriri mundu urenda kwaria ri no nginya akorwo akihua ngoro nigetha mathikaniririe mathie me kindu kimwe no ndungithie mucemanio ni ati wa kwariria no unyititie maundu mamwe na ngoro biu ndungihota kurekereria na mangiri ona tuge ni personal issues mangi ona ndeto cia national dialogue ni nyamu cia ku benefit individuals igiona ti necessary riu crashing ni njega no iketo crash ni undu wa indo iria cira benefit a Kenya cia kawaida tondu ndironire ma very passionate kuga horo ha audit ya 2022 elections na ikijuga ni tukufatira tuhe kindu gitagwo Supreme Court kitio kiria kiagirire tondu committee teyo gitikaniria guthie gwikwo audit ya 2022 na Supreme Court ni yaugire ati ni kuya final decision koguo ri anything you kama part of audit re igikorwo kiandamain uhoro wa Supreme Court na tondu nitutikitie uhoro wa magoti na judicial system ri ni atuire tu ana rikioneka ni final ona kiuria kingi ni ngimuri atiriri haya ni tu audit thaici na ni tu ahuthira time itu ku audit what next tondu ni murenda gutucokia in the campaign mode nituonete ati some people did not move on from the defeat ati ni maremirwo guthi na mbere na maica ma uria kwagiri no magirwo kwirwo atiriri bururi wa Kenya riu no ombire horo wa campaign tubataire riu gukorwo tukiaririria horo wa uria economy gukura na mbere uria leadership irathi na mbere koro maratwira ati makinya mamwe marakinywo ni thirikari marorwo wega riu at least ni progressive no gutucokia 2022 na githurano na outcome okira ithuĩ twi wega ati result ciekiragwo online andu othe makona uria urahota nginya tukahota gwitarira ri tutingecoka na kuthutha riu maitho maitu no tumarorire mbere nikio raigwa kwina crash of ideas tondu mwena wa thirikari urahe solution ukauga ta ringi nitukurehe ward fund nigetha MCAs mahotage kuruta wira na mbeca ciao enyewe ukaigua angi makiuga horo wa reconstruction of IBC ni mekurora no tungiaje gucoka horo wa 2022 elections angi makauga ati IBC ithondekagwo ni 50-50 riu turacoka na thutha handu ha guthi na mbere no ni wega ni njugi atire ni ndira appreciate ugo mararaniria handu ha guikanagiria ciugo street ni andu making'ang'ana na thigari na demonstration ni wega maikara rethi na ni njui tondu ni atongoria mahekete itio muico horo ni tukuona magika no ni marakihuthira mbeca citu tondu nguthianie nawe ri ningi turari hakimani wa icung'wa 50 gukorwo agikara giti o gikaro ira riu ararihirwo 50,000 Kalonzo ararihirwo 50,000
ina yangi ona marari kuo marari ho 40,000 koguo ukona nä thikå nyingä na ndikio ciaraihirio guo niki thikå cio ciothe koguo wa mbere nä kå rerikana it is very costly second it is time wasting nä cemanio nä raria mahinda maingä må no gũtirĩ kũroneka kĩndũ kĩu gĩkunũkĩte kumanagia na mĩario sofa ũhoro ũcio nĩ ndĩraunga mũkono njuge nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na maũndũ mataratũteithia noho nĩ ngũpointi out atĩ mbia iria tũngĩrate kwa ũhoro ũcio ndũrathiĩ na mbere kũu Bomas nĩ nyingĩ makĩria na gũkĩra ici tũrahũthĩra nĩ waririkana hĩndĩ ĩrĩa tweritwo tũrĩthiaga demonstration thikũ ithatũ o wiki kweragwo 2 billions nĩcio irora rĩu twateaga 2 billion per day andũ ahũria biacara magũthima yes ĩko tũrahũthĩra thousands rĩ na tũtiracita in terms of billions rĩ no tũrasave ona gũtuĩka rĩu rĩ nĩ mabataire gwĩka atĩa ũhoro ũcio ũthiage na mbere nĩgetha tũhote gũthiĩ to move forward njuge atĩrĩrĩ tũtigweterera maũndũ manene mekumana na kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩtũĩ ndiũĩ wega no nĩ njũĩ atĩ ti maũndũ maingĩ tũbataire gũkorwo tũgĩeterera aya nĩ politician marageria gwĩka politics ciao marageria gũbangana na ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ tũtiagĩrĩirwo gũtinda rĩu tondũ rĩu mathiĩ harĩa marege kũiguithania rĩ probability nĩ atĩ tarĩngĩ Raila nĩ ekuga matinaiguithania tũcoke kwandamana no ti atĩ hĩndĩ ĩyo mararagia ũguo rĩ nĩ mararagia ũhoro wa mũtu mararagia ũhoro wa macani maguta matiraragia icio mararagia ũhoro wa IEBC 2022 election maũndũ mao rĩu ithuĩ twĩtakia nĩ tũbataire kwĩyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo maraikaraga thĩ na tũraikaranagia na thayũ tũtiragũraga mũtu goro maguta tũtiragũraga goro twagĩrĩirwo tũhorere tutere economy kule kahora tutegũthikĩrĩria tondũ andũ aya nĩo matũhũrithanagia asante sana nĩ wagejio mũno nĩ Catherine nĩ mũtumia wĩho harĩa mwena wa Tigoni na nĩ mũrata wakwa aroria utawala rĩ mũtu ũcio ũragũrire ha aume Tigoni aharuruke utawala ethe mũtu ũcio oria nĩ ha nĩ handũ hetagwo Benedictus andũ arĩa maikaraga utawala agwagane ndĩmo nĩ magũgĩthiĩ ho na nĩ mũtu ũĩkaine no yes nĩ mũtu ũĩkaine agĩtuĩka ndiraririkana brand no thikũ ici nderirwo atĩ twambaga kũrora mbeca iria ũragũra tũtekũrora brand tondũ mũtu nĩ mũtu mbembe nĩ mbembe no kĩũria nĩ rĩrĩ ũyũ wa Antoine rĩ nĩ ũrarorire manufacturer date na nĩ sawa in fact ũrarĩ wa expire next year ndĩrona nĩ mũtu mwega na njuge general price ya mũtu wa kũruga nĩ wĩikũrũkĩte na tũra expect nĩ gũikũrũka makĩria tondũ mbembe nĩ iraumire na nĩ irakorire na iragethwo na nĩ irauma raithi mbembe na rĩu tondũ arĩmi menacio makũmbĩ rĩ no kũiguithania na thirikari price ĩrĩa gwĩka na he indo ciĩtagwo market forces demand na supply koguo mbembe ona nĩ ĩgũthiĩ thĩ mũno na rĩu mbembe ĩgũthiĩ thĩ mũtu nĩ ũkũgĩa raithi tũbataire rĩu kũgarũrũkĩra rĩu cukari na maũndũ maya mangĩ na maguta twegũithia rĩ at least mũkenya wa kawaida nĩ gũfaidika na rĩu tondũ hau nĩho we kwanja ũkoragwo hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ economy na ũrĩa ĩranagwo na ũhoro wĩgiĩ demand ĩyo ĩrĩa ĩkontrolaga maũndũ marĩa makontrolaga thoko the demand and supply nĩkĩ gĩgũtũma mũtu ũyũ rĩ ume 150 utawala no wathiĩ mĩena ĩngĩ tiguo rauma nĩkĩ gĩtũmi tondũ ũrĩa tũtingĩkiuga nĩ kwenda arenda kũ make losses but nĩkĩ gĩtũmaga nĩgetha gũkorwo na rĩrĩ na uniformity nĩ kũringana na ũguo auga manufacturer na ũrĩa ũraruta na he kambuni ciugaga kwĩnji markets wahota gũseti mũtu waku ume 150 no nĩ ta mũthenya ũmwe kana wiki ĩmwe gucagũcĩrĩria andũ magũre marĩkia kũmenya rĩ no ucokie bei harĩa arĩa angĩ marĩ na he andũ makoragwo he kambuni cikoragwo na mĩgũnda yao ya kũruta mbembe koguo matigũraga mbembe kuma na nyanja marutaga mĩgũnda yao maga produce mũtu rĩu kũmaanisha production cost yao ĩthĩ gũkĩra arĩa angĩ
kumaanisha ona kwendia mũtu kwendia raithi gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩu nĩ maũndũ maingĩ ona nginya harĩa ũra produce rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe mũtu hau lokality ĩyo ĩna raithi gũkĩra ũthiĩte kũraihu kũrĩa tondũ rĩu kũrĩa gũtira nĩ marahũthĩra maguta gũtwara indo kũrĩa kũraihu ũguo nĩ maũndũ maingĩ nĩkĩo ũkoraga rĩmwe mũtu he kambuni ĩrendia mũtu wa 70 nĩ kũrora maũndũ marĩa mamarigicĩirie ũrĩa maragũra mbembe production quality ya mũtu wao maũndũ marĩa mongereire mũtu ũcio marĩa marutarutĩtwo quality yao rĩu nĩ ũkoraga no generally rĩ mũtu ũbataire gũkorwo kiuma ũndũ ũmwe kũrĩ manufacturer ũrĩa ũragũra mũtu agathĩa na aragũra na bei ĩmwe na andũ aya angĩ na agathĩa na ũndũ ũmwe mabataire gũkorwo makĩruta ũndũ ũmwe no rĩu nĩ ũkoraga he brand imwe cikoragwo already ciĩtĩkĩrĩtwo nĩ andũ ona ũngĩkora mũtu ũcio ũrauma ciringi magana matatũ thaa ici no ũgũkora andũ makĩgũra magatiga ta ũcio ndĩragũrire okay ndũngĩrakĩgũrĩte tũingĩ ndĩragũrire tũtano tutano nĩ ũgacenjia ngima December ũkagarũrĩra mĩrĩre diet ũgacenjia December mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi anjĩraga atĩrĩrĩ ingĩkora kanyamũ ka raithi nguaga maita matatũ moguo karĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ makĩgũra goro rĩ ngarutaga nyũmba ge ka raithi na ngona nĩ kaũndũ kega niĩ ona ngĩgũra ndĩraugire tondũ Mwangi akĩgũraga ũguo nani reke nyongerere reke ũgũre ũguo ĩtano ndũngĩgĩũkire no mwe tũkĩrĩa ngima tũrokere ngima haya tuthiĩte wega na nĩ ngatho rĩngĩ o gũka Mbuthia nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages iria twandĩkĩrwo nĩ eroreri aitũ tũramũrĩka ngathĩti tuti ũhoro ũrarĩ kuo na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ta developing story ndĩrona how Nyaribo survived outstar Eyo nĩ Nyamira nĩ gavana wa kũrĩa Nyamira mũndũretwo Amos Nyaribo yesterday survived an impeachment motion after he failed to garner support from at least 2/3 of the member of the county assembly na nĩ ndĩronire thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kanjũ ya magavana kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Anne Waigũrũ ũrĩa currently nowe gavana wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga agĩcagũrwo rita rĩa kerĩ ona ndĩrĩ macagũranaga after 1 year nĩ marakorirwo magĩkiuga atĩrĩrĩ kuhagura gavana akoretwo ari kaundu ka raithi muno ona gwituika ndire ndona muhagure na gwatuika ni hagurwo na gwekwo githurano ringi but ni gukoragwo motions taici muno miru ndieka ever since gucagurano gutire hindi matageragia kaunti ya Kiambu irari ho gukoretwo maundu ta maya ni wa kuria Nyamira counties nyingire gavana ni aroragwo ndironire makiuga reke gukorwo ta uria MP akinya ni kuoneka na mahitia mitaratara iria huthikaga ugiuga ate uhoro wĩgiĩ amendments icio kana recommendations icio recommendation hiyo nĩndĩrarikana wega ĩkĩrutwo nĩ the head of council of governor yes Anne Waigũrũ na in a way no demo support muno tondũ thikũ ici nĩ gũtuĩkĩte very easy kũruta governor wa wabici na nĩ akoragwo not necessarily ena mahitia kana mahitia mau manene ma gũtũma arutwo nĩmo ikoragwo cie internal politics cia county na tondũ MCAs nĩo makĩhetwo mũgambo ũrĩa mũnene wa kũruta governor rĩ makinya 2/3 rĩ makarehe impeachment motion makau support yathie senate rĩ okorwo senate nĩ gũsave mũndũ kana ndĩkũmũsave mũndũ rĩ akauma nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na kũrĩa kahũthũ ũguo 2/3 wana waikĩrio 2/3 impeachment motion ya hetũka rĩ ugatwarwo senate ugathiĩ senate nao mahetũkia rĩ ukauma still the number ni 2/3 ya senate mahetũkia kana majority ukauma gukanĩrwo gĩthurano hihi deputy governor akaingĩra agatuĩka rĩu governor nĩguo wonire gwathirio ũguo Kiambu deputy governor akĩingĩra Nyoro na ona idea no irarehetwo ni MCA etagwo atia ni arariganira murata wakwa augaga nĩ easy muno kũruta governor eta kũruta governor kũmũhagũra reke ngwĩre mũndũ ta MP watho wa Kenya ũkoragwo ugĩte atĩ kuma acagũrwo nginya nine mĩaka 2 gũtirĩ ndũngĩtĩkĩria mĩaka 2 ya mbere ndũngĩtĩkĩrio kũmũ-impeach na nyingĩ nĩ gũkorwo kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ atĩ atigĩtie mwaka ũmwe arĩkie wĩra rĩ ndũngĩhota kũmũ-impeach koguo MP no ũmũ-impeach mĩaka 2 ya gatagatĩ
Ni protected. Mũndũ ũcio rĩ ona akĩruta wĩra wake rĩ nĩ ekũhota gũkorwo nĩ egwĩka decision ingĩ itarĩ popular rĩ citarendwo nĩ andũ rĩ na nĩ njega rĩ no akirĩrĩrio nginya mĩaka ya kerĩ ĩthire na mona nĩ mũru mũno rĩ wa Gatatu rĩu mamũ impeach no rĩu governor rĩ rĩu nĩ tuonire mũndũ wĩtagwo Kabira Mwangaza kũ impeachwo nĩgetha tũke ũhoro wa kũrĩa Meru rĩ haha rĩu nake ni science shiku ni signature ikuoyo kana ni mundu uramubinga akoya signature na uhoro ucio ni ugitwaragwo nginya bunge na ugathii wahetũkio riu ukeheria na no ugerere nginya judicial system riu kuria gicigo kia bunge kuu ni guthuranwo ni guthuranwo riu kingi pin protected ni mandona niki haya ukuga horo wa kuria Meru Kabira Mwangaza yes rimwe na matikoragwo mahetwo nginya ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ tondũ nĩ tuonire atĩ MCAs a kũrĩa gũtagwo Meru County makĩimpeach governor na ona matiekĩte motion ũngĩ mbunge ona ũmwe motion wa mbere warĩ wa kũimpeach governor ugakĩrigwo atĩrĩrĩ wĩra wa MCA karĩ kũimpeach governor rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ rĩmwe ona matikoragwo mahetwo enough time tondũ ũngĩhe mũndũ mĩaka ĩrĩ aremwo nĩ wĩra no uge atĩrĩrĩ ũyũ tũramũheire kahinda kega nĩaremetwo nĩ wĩra no rĩu governor rĩ anytime anywhere no na bunge ĩngĩhota go protect governor rĩ nĩ wega mũno tondũ reke ngwĩre governor angĩmenya muoyo wake nĩ ta wa ngũkũ politics ine tondu riu ni wamenya no kuhagurwo anytime ndangihota kurugama na mirugamo miruru ya guteithia nigetha akeni andu matikana muhagura sana MCA magenda ukora corruption na governor korwo ndarenda kunyitanira nao hinya kumakania no hinya yes no na point hiyo tonyo mahetwo hinya wa kumuhagura na nikio maikagio muhuko na nikio ona ngate ona rimwe county ni koragwo na deal nyingi muno ciokora ugakora MC acio nio mara benefit na tendering nio mara benefit na citagwo project iria project inputs iria citaroneka magakorwo ni marekĩrĩrwo mbia ma account-inĩ mao wakorwo wabici-inĩ ciao nĩo mararehe andũ arĩa metagwo ghost workers tondũ governor literally nĩ mũnine hinya nĩ MCA acio kũngĩanjia mũhuhu ũguo atĩ governor nĩ ekũrutwo kĩrĩ nĩ spreadaga na ihenya mũno nĩkĩo governor mendaga kũji-protect njuge ni ndira support uhoro ucio na ko national government yarora tugikena muno nigetha kiroto giki kia devolution gikinyanire turi miaka 10 since devolution started na ni kuroneka ni rehete mogaruruku mega utungata ni kinyite kuria mashinani ona ndirona ni kaundu kega ni tondu ona ukiheo kahinda waheo wira ni uheagwo ihinda ria riri guthima itago grace period tuone buthia ri mathabu ni araithirania kana certificate athondekeire na guku Kirinyaga road ugakorwo na ihinda ria kurorwo tari mundu uyu witagwo Amos Nyaribo oyo Nyamira ndiko yari ho thutha ari almost 90% ati niakahetukio niaka impeachwo mucemani uria kurathiria arakorwo na 18 MCA on his side ni questionable ni kumaanisha tariki na hau thutha uria marekire thutha wa hema ndungimenya that is how governors are surviving nowadays ati waigua mundu ne na kaundu arenda kugaga gukuhura utangimurora na hau thutha ni ukwehera giti na kainde magikona wira matararuta tondu wa riri buthia wira ni guthi kuhagura magavana MCAs aya ugakora agikorwo ni arona MCAs mari against him ni the governor na kiakaruga ihenya muno kuri senate ito ndio koraga MC othe mari against governor na marenda kumu impeach no athi hari senate ukaigwa ni arasevirwo ni mari mathama igireke tuge wiroketwo mathaa 24 ri makona maingaingi in the senate senate in a country Kenya senate ikoragwo ikontroletwo ni president itu kuringana no kiama kiratha nacio
ma ũgĩkorwo we wĩ gavana na nĩ wĩiguithanĩtie na the presidency we very safe kwa mũhiano Kiambu ũrĩa kũronekire yes na ũrĩa kuonekire gwa Kawira Mwangaza na agĩcera kuo na ũrĩa kuonekire hĩndĩ ya Anne Waigũrũ supportagwo nĩ Uhuru wa Kenyatta kĩrego kũ impeach no ũgĩkorwo we against the presidency na ndũrendwo nĩ the presidency ta ũrĩa wondire Mike Sonko na Waititũ nĩ ihenya mũno kwehera tondũ rĩu senate gũka ikweheretie rĩu mũndũ ta ũyũ ũrĩtwo Amos Nyariba angĩrakinyire senate nĩ ihenya mũno kweherio gũkĩra ũrĩa tũreciragia to kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ kĩa UDA na tiwana kũrĩa na ũrĩa ara support no wa mũng'ethanĩro na mũcirikiri deputy wake akĩingĩra ndagũkorwo na mayũ tondũ akwaria rĩu ta thirikari okay haya tũgĩthiĩ na mbere hau mohoro ũngĩ haha wa ciana cia thukuru retwo Iregi Girls High School nĩ kũrerĩka kwĩna mũrimũ ũtuthũkĩte kuo retwo mysterious disease ndĩramenyekana nĩ ũrĩkũ na 95 of the students nĩ maroneka marĩ arwaru aciari marethwo gerani ciana cianyu muthie mũkamarigite nĩ tondũ nĩ gũtumũkĩte mũrimũ ũtaramenyeka nĩ ũrĩkũ Borosho we page 10 mayhem in Iregi as girls fall victim mysterious disease. Some of the students petrol cars belonging to the government officials with stones. Ni odorare hete githagathako. Ni horora kunuka. We need to find out what is ailing our girls and discover its causes before we can allow the remaining students to go back home. Ndionete story yo. Ni story ya kumakania tondu aikorwo ciana citũ cirĩrwaraga nĩraririkana last month but one no komerete mũrimũ ta ũcio nyingĩ ti ta ũcio no nĩ mũrimũ ũtamenyekaga nĩ mũrimũ wa gĩthemba kĩrĩkũ na ti food poisoning ĩrĩa yarĩ kuo yoragire irio nĩraririkana kwerirwo airĩtu erĩ nĩ mapacire hĩndĩ ĩyo ya last time rita rĩrĩ rĩu mararwarire mũrimũ atĩ kũratuĩkaga ciana nĩ ciragaga hinya magũrũ cigathiĩ akorwo na movie iria cia horror rĩrĩa wonaga andũ marĩ zombie makauga matirahota gũthiĩ nĩ magire hinya magũrũ na nĩ marerigwo ũguo no nĩ wega tondũ county government na CCOID wa health nĩ marahandle ũhoro ũcio wega nĩ kwamba kuoya samples mathiĩ mamitware lab mamenye mũrimũ nĩ ũrĩkũ na ciana iria ci affectĩtwo rĩ ciambe citwarwo quarantine ciambe cithiĩ cia isoletwo na ciana iria itararĩ affected nĩ marangenirie mũno tondũ maraugire matikwamba kũini tondũ aciari marauga angĩkorwo wakwa ti mũrwaru reke tũthiĩ nake no kũratuĩka atĩ ciana citikwamba kũinũka nginya kũmenyeke gĩtũmi nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana no ũtambanio tondũ wahota gũkorwo mũrimũ ũcio ũrathiĩ na ihinda wakinya na mwana mũciĩ rĩ ningĩ ambie kũgwatia andũ kana wambie gũspread mũno gũkĩra ũguo ũrathiĩ nĩ mũrimũ wa kũmakania tondũ ndigwĩciria atĩ niĩ ona ndaigua mũrimũ ta ũcio wa mazũmbĩ na nĩ ciana ciĩ thukuru cibataire gũkorwo cikĩrwara mĩrimũ ĩngĩ Thengi ndakena kũigua wanakĩona movie cia horror iria cikoragwo kinya na soundtrack nĩ cia kũmakania rĩu ndĩraimaginaga ciana citũ cigĩkururia magũrũ anyway it's very unfortunate njĩrĩga kuona such a sad state riboti ĩrarĩ ho yathiũrũrũkĩre mũno ya ciana kũrĩa coast cikĩnyua ndawa cia kũrebia ikahana mazũmbĩ no ũkona mũndũ nĩ ahang na nĩ akomete aracũnga aikarĩte ũguo kana ũkamũkora nĩ agire nginya hinya wa kũrũgama kana ndara reason kana ndangĩhota nginya kũhinga kanua kana nĩ ta zombie nĩ ta dawa cia kũrebia nĩ ira in fact that is a concern dawa cia kũrebia among the youth nĩ irahũthĩrwo mũno ndiũ kana nĩ thirikari ĩrĩgaregeretie muno ugakora nginya cirendio king'ang'a-inĩ chemist turagũthiĩ ũkagũra nyona maigĩrĩra ciringi 20 agacenjanĩrio harĩ tũtawa twĩho twĩkĩragwo haha kubera na maracinyua nginya mbere ya thigari that is most unfortunate thing na thigari ona gũtirĩ
action cireka so unfortunately ati andu aria mendagia ndawa icio ni moikaine na ona andu thikũ ici mangĩoneka makĩhũthĩra ndawa icio na matiũragio mũno nĩ ta society nayo ira giving no ũhoro ũcio wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na nĩ ta thirikari ĩregaregetie ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno anini marahũthĩra ndawa cia kũrebia. In fact report ĩraugaga anakatia 10 ayu heana mahũthĩraga ndawa cia kũrebia. Oh my. Very sad. Rũciũ tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Tuone nĩma oguo bauga mawatho nĩ maregeregeretio okorwo nĩ ũreri, okorwo nĩ maabitha borithi, okorwo nĩ kinya thirikari, ongĩkorwo nĩ wendia wa ndawa ici nĩ kũregeregeretio. No kona maũndũ macio matirathiĩ wega. Hena hora ĩngĩ haha, movie ya hora. Page 2 hora ĩno rĩ tamenya nĩ ĩgiĩ kanitha wa Catholic Church na nĩ ngathĩti ĩrauga niĩ ndikerwo harĩ kanitha hũrĩte. Ngathĩti ĩrauga page 2 na ngathĩti ya The Daily Nation yendagio bũrũri-inĩ wa Kenya 60 bob ũngĩkorwo ũragũrĩra kũrĩa Uganda rĩ nĩ 2,700 koguo koe na ngiri ciaku 2,700 Uganda ũgũra nĩgetha farm nĩ ngathĩti ĩno page 2 rũni rũgano niĩ ndona nayo nĩ movie ya horror nĩ tondũ kanitha wa Catholic kũrerĩkana church open to possibility of blessing same sex couple. Jacqueline na Sophia makahikania okorwo nĩ macho agetha okĩmwana akahikia na imagine kanitha kũrerĩkana ĩrĩ rathimaga ihiko ta icio. Niĩ ndona arĩ horror ta ĩyo wanjĩra horror ya mazombi. Rĩu na horo ũcio niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wa kanitha tondũ wahota kwaria ũhoro wa kanitha andũ magũkue ũru na mũrũgamo wakwa nĩ atĩ makanitha maya rĩu thikũ ici nĩ mathiĩte out of matingĩhota ndũngĩhota kũmenya maratici kĩ tondũ ũkoraga mĩrũgamo ya kanitha ũyũ rĩ tiguo mũrũgamo wa kanitha ũyũ ũngĩ. Very true. Matirĩ na mũgambo ũmwe na makanjia nginya kũhũrana ona ideas. Niĩ ingĩkwĩria ũhiki wa andũ a hũra ũmwe. Yes. Ona tita nĩ ta nginya kwĩyethera kĩrumi he Ngai. Nĩ mũgiro. Nĩ kĩrumi. Na mũndũ wa gũtwĩra atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ marĩhũranagia nĩ marĩhikanagia rĩ nĩ ambia atwĩre Bible yugĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ kũhikania na kũhikania. Na mũndũ agĩbuata kanitha ta ĩyo arĩa matongoragia rĩ mahota kwamba gũtua decision ingĩ cia kũhũrithania nginya a Christian. Tondũ tarĩu father tarĩu ĩno nĩ Catholic. Nĩ Catholic. Father oneka rĩ gũkũ lokality-inĩ ĩno itũ ya Kenya rĩ kũrĩragwo nĩ father arĩa masapotaga kĩ gayism and lesbianism. No ũgakora he fathers ao madedicate mũtũrĩre wao ũhoro-inĩ wa ũngai. Nĩguo. Na reke njuge na nĩ njũĩ ũguo na tondũ nĩguo ndabundithio menye atĩ ũhiki wa hũra ũmwe nĩ mũgiro na nĩ rĩhia nene mũno mbere-inĩ ya Ngai. Tondũ ona nĩ mawĩko me magigi. Ũngĩkorwo Sodom na Gomora iraninwo ta kũbi ona njũrie rĩ abuthia rĩu ũkũrĩa ũkũrĩire githĩ ndũrĩ wa kũrĩa Nyandarua. O mauma nĩ ũrabatara kanitha ĩrĩa ko nĩ ya Catholic kana ĩrĩkũ yũke kwĩre ũhoro wa hũra ũmwe nĩ mwega. Nĩ ũrabatara kanitha yũke kũiguithie. Aca ndũrabatara kanitha maũndũ mangĩ nĩ values. Na andũ aya matongoragia kanitha-inĩ ya mona to ĩno hena ingĩ njiguaga nĩ masapotaga andũ aya masapotaga kanitha rĩ nĩ mabataire kũ differentiate between ũrĩa mekaga kwao na ũrĩa Bible yugĩte tondũ ĩno nĩ believe na ĩkoragwo ĩ universal thĩ ng'ima na he ũrĩa mwĩkaga maũndũ makwa na nĩgetha mwĩtĩkanĩrie maũndũ maya nĩ religion ĩno ĩikaraga ũguo rĩ no nginya tũkorwo na reference harĩa tũrutaga motaro ma beliefs ta icio. Aikorwo reference itũ nĩ Bible rĩ tuonie harĩa Bible yugĩte atĩrĩrĩ andũ a hũra ũmwe rĩ Ngai nĩ amarathimaga magatuĩka kĩndũ kĩmwe na makagĩa ciana na cika na gũkĩringwo kĩa mohiki-inĩ ũcio na tũthome maũndũ ta mau. Tondũ ona
mami wa Jesu ri onagia ihu ria roho mutheru ri ni acokire akigĩa ciana ingĩ ndeta na hikĩire njũngĩ na hikĩire mũndũrũme aya Ngai ri niwe wambire akĩũmbĩra mũthuri mũtumia aregete kũmũmbĩra mũndũrũme ũngĩ nĩkĩ amen buthia nĩ ũrahunjia rĩ ũrahunjia na nĩ maũguo ũrauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa story ĩrĩa Biblia-inĩ ya Nuhu yes erirwo oe kĩndũ kĩmwe kĩa mũndũrũme kĩa mũtumia nerirwo kĩa mũndũrũme na kia mũndũrũme rĩu tondũ nĩgetha igaciarana thĩaninwo na maĩ yes rĩu tondũ Europe nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte na mbere maũndũ mau ma gayism na kuonania atĩ andũ a hũra ũmwe nĩ mabataire kũheo kanya matibataire kuoya ũndũ ũcio mawĩkĩre religion-inĩ tondũ rĩu nĩ kũhaka ndoro wĩhia nĩ kũhaka ndoro religion ya andũ arĩa angĩ othe mabuataga religion ĩno gũkũ thĩ yothe very true na ningĩ kũmithia gĩko ta gĩkĩ mũno mũno ĩrĩa ya mũno tondũ tũngĩhĩtania tũregerie tũhingũre kamũrango hũthĩre for instance rĩrĩa ngũthoma rũgano rũrũ twaregererie kamũrango o kani tukiuga my dress my choice rĩu nĩwonaga ũrĩa kwĩhumbaga twaugire tu my dress my choice rĩu reke ngwĩre nguo iria ciĩkĩragwo ndonire mũthenya barigici mũirĩtu aingĩra mbathi andũ othe makĩinama ona niĩ ngĩinama nĩ tondũ ũrarithĩkĩ ekĩrĩte na ndeke ngwĩre nĩ hau twaregerie tũngĩregeria haha haha nĩ gwathiĩ ũguo ona reke ngwĩre already nĩ tũregeretie haha ũhoro wa andũ a hũra ũmwe tondũ Supreme Court ya Kenya nĩ ĩramaheire nĩ maraheirwo rũtha rwa kwĩregister as a group LGBTQ atĩ rĩu ithuĩ nĩ twĩregister atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a hũra ũmwe in fact nĩ ta kũmetĩkĩria gwĩkaga ũndũ ũcio andũ-inĩ tondũ angĩkorwo nĩ mwĩregistrĩte ona ũngĩnyitwo ũgĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũĩkaine ũrĩa twĩkaga na ũrĩa tũkoragwo tũhana na mĩtugo ĩrĩa twĩkaga nĩ tũĩkaine koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria na nĩ marĩ activists ao na ũhoro ũcio ũgĩpushwo nĩ from the west kũrĩa America na Europe nĩ tuonete ũgĩthiĩ ũkĩhiũha na ihenya tondũ o mena influence na nĩ mahotaga kũrĩha andũ na tũndũ tũingĩ ũguo makahota kũrĩha andũ kana kũrehe mbeca nyingĩ ũhoro ũcio ũgapushwo mũno na tũngĩaga kwĩrora ta bũrũri tũkarigĩrĩria haha kũrerwo atĩ andũ a hũra ũmwe tondũ ona thaa ici Muthoni nĩ andũ aingĩ mũno merutĩte gũkũ Kenya makauga o nĩ a hũra ũmwe tondũ nĩ marathiĩ makĩ-embraceagwo rĩu rĩ nĩ kĩũndũ tũngĩhota kũhũrana nakĩo thaa ici tũngĩka wega mũno tũngĩremwo rĩ gĩgũtũtwara kũndũ kũraihu mũno kũndũ thutha mũno na nĩ gũkorwo tarĩu nĩ appreciataga mũno president wa Uganda tondũ augire nĩ abani ũhoro wa andũ a hũra ũmwe gwĩka atĩ kũhikanagia na kũhika atĩ ona ndakenda kũigua kana mũndũ anyitwo ekĩtwo ũguo arĩohagwo mĩaka mĩingĩ mũno njera koguo thirikari ya Kenya ĩngĩhota gũkinyũkia mahikinya ta mau no tũhote gũ-protect rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ na iria igoka haha tũrabatara andũ othe moe rĩu o mũndũ mwaro wake aciari athuri a kĩama maya nĩ maũndũ maya rĩ mau niĩ atĩ kinya mena tũmarangi atĩ twĩtagwo rĩ tiũ karigũ kana nĩ ũgũrũki kana nĩ kĩ kĩu kũrĩ maũndũ mamwe ona atĩ mĩgiro yarĩ ya bata ona to an extent rĩ kĩrumi no gĩa bata reke ngwĩre nĩ tondũ ĩyo ti njĩra njega ona hanini ũngĩgakinya Sodom na Gomora Ngai akarĩa nine rĩ nĩ maũndũ ta maya no ndingĩendania nĩ ta Muthoni ũmenye rĩu tũngĩtĩkĩria maũndũ ta maya rũciũ rwa njiarwa citũ magũkorwo moĩ nĩ mũtugo ndwĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ tũwega atĩ andũ a hũra ũmwe matikĩgĩa ciana ona mangĩtũra nĩma rĩu rũciũ rwitũ harĩ mũtongoria wangenirie mũno wa Sudan Museveni gayism yatwarwo kũrĩa Uganda rĩ augire no amĩtĩkĩrie no makwamba mekĩre athuri erĩ handũ mamahingĩre mwaka ũmwe mauma na kana rĩ nĩ mamĩtĩkĩria which is true
tutigage maundu mamwe kumahurira itumaga nage mugiro ucio ni mugiro haya tukirikiria buthia ariko murika gatheti tukurikia no mafitha borithi kuria Haiti ni ndirona medikithia mu makauga ni wega mafitha itumathie tukirikagiriria no hutie horo ucio na kaundu kangi ungienda gukihutia gakigimaine na bũrũri na mbeũ njĩthĩ nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mũno kanya nĩ gako thigari citũ maabitha a borithi aitũ magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Haiti nĩ tũronire nĩ mara-approvirwo nĩ UN na no wega bũrũri wa Kenya ũgĩtake part maũndũ-inĩ ma global issues kagikenio muno niguo President Ruto arerutire ati thigari maabitha a borithi ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ megũtake part ũhoro-inĩ wa kurehe thayo kuria mwena wa Haiti gakĩmendithĩria ũhotani na ngĩhopu ati magacoka marĩ o agima na ati ngĩhopu bũrũri wa Haiti nĩ ũkuona thayo tondũ bũrũri ũtarĩ thayo ndũngĩkũra Joke huti ũhoro uma gatheti-inĩ ya Daily Nation ũhoro wĩgiĩ 6 billion wa Telcom njuge thirikari ya Kenya yeka mathabu ndĩna na bata mũnene ũrĩa ũngĩtũma thirikari ya Kenya ĩgũre kambuni ya Telcom na nĩ itua arĩa tuĩtwo nĩ thirikari ĩyo yarĩho ya President Uhuru wa Kenyatta kũgũra na ĩkĩrĩha kambuni ĩno ĩtagwo Telcom ĩkĩmĩgũra ĩgĩtuĩka ya thirikari no rĩu nĩ tũronire President Ruto akiuga macokie mbeca icio ciagũrĩtwo macokie tondũ ko yarĩ mũrandi mwega rĩ President Uhuru nĩ angĩagereire through the right procedure athiĩ ahĩtũkĩre nginya bunge nĩgetha tumenye atĩ rĩrĩ gũtirĩ na interest ciake kana cia mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa hau ngĩrĩkia njuge ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ na ithuĩ twakena mũno nĩ ngenaga mũno ndĩ gũkũ ũguo njugire njuge thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe twĩna mbeũ njĩthĩ andũ arĩa othe mũranjĩraga atĩ ũrũgame Nyandarũa ndĩrona ũkĩrwo ũguo kana ndakũruta ciugo yes andũ arĩa maranjĩraga ũhoro wa development njuge thirikari maũndũ mayo ma kũruta wĩra na ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ kana twĩta aikari a macigo marĩa me thĩinĩ wa ituge cia gũkũ Kenya nĩ tũbataire kũ-demand services kuma gwĩ thirikari tũtekwenda kũmenywo kana twĩ opposition kana tũtirĩ ithuĩ nĩ tũronire tũkĩrĩkia nĩ tũronire thirikari ĩkĩ-launch project nyingĩ nginya matũũra-inĩ manyu tondũ nĩ Mount Kenya nĩ tũronire project nyingĩ ĩkĩ-launch rĩu tondũ mũrĩ a youth na mwĩna information rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũpush project icio irĩke o ũrĩa wothe kũrĩ na acio marakiuga ndũgame rĩ niĩ ndĩmere niĩ ndirĩ na ũhoro wa kũrũgama nĩ Jose Kanyi arauga my good friend economist going ndirĩ na ũhoro wa kũrũgama handũ niĩ no gũkũhorera na gwĩtaga rio harĩa haitũ Utawala na nĩ ndakĩmwelcome mũke mũgũre mũtukũ kwega thank you muno asante na ngeithia andũ othe a young future na kũrĩa gwitũ gĩta gĩbĩbĩri na andũ othe a Kenya handũ ya rũma na thikĩrĩria na ĩroreria Mũthingi TV asante favored Susan na mũdirector Shikoshari aingĩ mũno marakwĩrorera na harĩ message ngororaga harĩ ũgũtũmagĩra message na agagĩkena mũno nĩ agũtũma na gũtũmĩra direct nĩ ngatho mũno nĩ twakena ĩni no thiũgeithanie kũrĩa Utawala nĩ tũgwĩtana tũcire maingĩ megiĩ mathabu ma bũrũri tondũ macio ũthathaũraga wega mũno we nĩ watũthathaũrĩire the finance bill ĩgĩtuĩka finance act no gĩtwĩra nĩ gũtũhihinya kĩratũ na nĩ mũguo rĩu nĩguo tũraigua no gĩkiuga nĩ gwa kahinda thirikari ĩheo kahinda na tũgĩgĩtĩkĩrania nawe nĩ twetereire rĩo goka kuga ithe dia mwĩrĩ hau nĩ twetereire thank you mũno David Buthia asante sana.
Thengio muno. Shone David Buthia Jamba ndongoria ya mbeu njithe ninge muthathauri wa mathabu ma ukuria wa bururi economist Rucini Rwa Umuthi tuma ikereka ria kumurika ngatheti na ni ngatho muno muno makiria tuko tugikimurika horo wigi utongoria wa society thutha kaida gatari kuraihu thaici turugie ithaa ria thaa igiri ria tigaritie ndagika imwe ni njitago Muthoni Wa Wambugu Nyarari. Asanteni sana Daktari Hamza urorauga mko tamati mko kwa mitambo. Rose Bogu arauga thank you so much niko kwa mitambo sana. Ocean Pastor asante. Samuel Mano kiuga kefishoi David Thoita inyuothe niguko gicokereria ni thaa igiri cia rucini.